nda ko ni toge ni mutwiro redi tafarira ino yito ati ohe mohoro ni tafarira njeru ni tafarira ya hinya ne gutothomije maundu maingi muno megie kira gitumaga andu matwike ni ohe na kule mekuhorero mekuhorero ku tafarira no ri mikoraga YouTube ile channel ya kagule wa makothe waji hau ni hori koraga maundu macio mothe hau tafarira ne tole merutithanagia tole rutaga wira na pasta wakwa pasta wa nguvu ni pasta wa hinya ni pasta wende toneka ina ni pasta wende teka kwa ni ni jwe na ndina wira wa mati maundu marato kumwaliria kana to kumuthomithia tafarira ini eno itu ohe mohorwo ona wewe ni ukuhorwo na makeria tuhinguke tumenye tuheiro ku nigetha at the end of the day omundu erore amenya tiriri nine ni muhe nishiana si yakwa joe ni mawira makwa moe ni maundu makwa maliku moe at the end of the day na no tuli kuheaga namba ya pastor nigetha mukaranirie nake one on one ukamuhorira kana ukamutext nigetha riwe menye agutare mo uria undu waku specific angivota kuutaku utuwa kujitogeni tuwakuya wenewe utumita tuikare haha ona hizi tuhanota tule ona maundu but tuikare ite haha ni uduwa kutuhuto midia kuna nigeza we muohe utuike ni ukuhoro dira invite my pastor ugeidia mtu iloleli na umwere marito maku na in brief na umwere na mbaya kudonoto kuateka nolia angi kuona kaya tulinabili. Bwana ni Yesu Kristo arogosho. Watongo maigwa jitago Pastor Paul. Kana litwa linginye ndete kuita jitala murata wa Ngai. To ni kena kuita ni murata wa Ngai. To ni jue ona dikirwara Ngai ya murata wa kwa ni jue no ni ona. Thank you. Ni tondu wa guka. Beini wa kipindi geke. Kero fiyo tuwa betie. Na kipindi kino unyo togo uga. Ariohe mokorwo. Na nijue watu vikiriria na watu ilorela nijue ni ukuhoro ni valiuki ya mera kanita wakuu kora kuu fellowship paka kuu fellowship paka kanita vitaka wa GMS Church God's Miracles and Spirit Church ikora kwa karatina hali ya kafino ini ni utana kinya kia mbariga ni thank you na gayaro kura adhima Alright. Leo tute mali huu tutienda kute muda wako. Tunaenda kualia pastor. Hali aliyodo oliodo ohutetia ndo na mbele ya tuambie ndiroletia ndo munge na tuambie yati. Marenda kumenya uhoro wa magongona. Maya ni maundu matanda standago ni andu. No ndijwe wiro ole wa mane ati magongona macio ni maratubia. Makagia ciana citu, makagia mesie, makagia mawira maitu, makagia maundu maingi matwiki. Na tondu ti maundu turona na maithori, maratugia tutekumamenya. Uri ungitwira atia kana ungitariria mutu iroreria atia iguri magongona. Ni wega muno ni tondu wa topic iyo tondu ni wekoretwo ina mathina maingi percentage nene ikoretwo ikigia andu aingi ni iguru ya magongona. Na magongona ni makoragwo magayanĩtio maita ta matatũ ũguo ona kana ta maita mana. Nĩ kũrĩ magongona makoragwo kuo ma mĩgambo. Na nĩ kũrĩ magongona makoragwo kuo ma irumi. Na nĩ kũrĩ magongona makoragwo kuo mekagĩrwo physically. Gwĩkwo for instance ta magongona ma gũthĩnja, magongona ma gũthiĩ kũgĩra mĩthaiga, yes. Kana magongona magwe kodu ukirongoraniria ukiaragiria na magongona maya mothe ni marutaga wira hari mundu makaruta wira mwega kana makaruta wira muru for instance kugikorwo kwina mugambo waririo wa kirathimo mugambo ucio waririo wa kirathimo no ukaruta wira ihinda ria uria kinya tondu ni arathimirwo ni gukawe kana arathimirwo ni ithe kane arathimirwo ni nyina na akirathimwo akirutwo igongona ria mugambo ati we muturire waku ri ni murathime we muturire waku ri ni ukagacira na ni kuri o njuge thiini wa mugambo igongona ria mugambo na ni kuri o igongona ria mugambo ni turaga kuo rinyariraga na rikonoha mugambo warutirwo wendukana kinye mugundo uria
Ne ta kirumi ki abega abo we ndukana kinya mugundo ria na ni ona tondu wona ndaga ya nyumba ici kana ndaga ya mugundo uyu we ndinakugaira guku no ta ba uchiria tiriri okay sorry ni kwamba gutiro ni hakene ka ndukani kera ni utanjira tiriri ingiro ndikae gwakinya mugundo ucio ri ri ungi nya guko gwako gutire kindu kingituma kana gutire undu ungituma ngatuika ni ngakinya hau ni kuringana na kietu mikiria gia tumabiru ndukana kinye mugundo ucio todo no biru ndukana kinye mugundo ucio ni muene mugundo ucio kana ni baba gukani guka guo na kiria gia tumabiru ndukana kinye mugundo ucio na ndukana ni tia ndukana ni mugundo ucio ri ni maundu we kire makimutura maundu matagireire we kire ringi ni wa murumire. Na still mehia macio mekire ri no ki only gutura mwene mugundo ucio ri kana gutura mukaguo kana baba guo ri ona giko kiria wekire no giaturire ngai ugo mugambo ucio wa ndu ni mundu ri nginya konga yuka hurwo muhuri atini atini warumwo no ni kuri mugambo ngi mundu arutagirwo wa kumenwo yani uradutirwo mugambo ti ati kuri giko wikite exactly ni mundu tu wa kumena tu kwa mugambo wa arutwo ti ati kuri giko wikite ti ati kuri mehia wikite ni tondu ni kuri aciari angi mekaga uguo marutaga migambo ya kirumi makaingata ciana icitwitwo kwa mutumia wake ni mahitanitie na mutumia na matiguanaga na mutumia anyara na mutumia wake ri akanyarara nginya ciana iria itwitwo kwao kunyarara gwake ni ti justified riu kuingata gwake na mugambo wake wa kuingata ri ndukaguo ri justified ni justified hari we no hari ngai ri ti justified ni mawira wa maithe undu ni atiriri ngai atuaga cira na ma na kihoto ngai atuaga cira mana kihoto nikio ndakwenda kuri mugambo ngiruta kuri mugambo ngiruta no muciari kana ni gukaguo ukorwo ni justifiable maitho-ini make na ma ngai kuringana na giko kiria wekire na kuri mugambo ngiruta uhana wa kirumi ukorwo ti mwikinyaniru hari ngai we arona ni mo ni mukinyaniru no hari ngai ri no arona atiriri mundu ucio ni abataire okay da fataire gukorwo gukorwo akinyeti wa gu ne wari ngamu mutwiro ne thimabuira wa ma maundu maci mothe mari thini wa ndu mari thini waku na mari thini wakwa so kira kira tu ma program ino kana mwito witu kana intention ito ya kurehe ki program ino kana tafarire ino nigetha wae utuike mundu wa kuhiga na kumenya uri ugutaku maundu mara we namo because we are human na tuwe na maundu tuwe na mona ni maratu na maria tunyita so ni tuguthoma tumenye na tugu ati uri onaga program ino kwa YouTube ine yakagure wa makothe na no tuli athu heanaga namba ya pastor nigetha in case kwina kiurio ngimuria umurie na tugaku request uthio hau hari subscription ni tu uge auto subscribe ri nigetha wa program iyo ka tu ugatuika notified ati kwina program njeru wa twatuika uploaded so pastor twagwa uhoro wa ri kana ri uhoro ucio ri wa migambo na kana ni justified kana ti justified ndienda kuria atiriri ucio wa justified ri ucio tari justified ri ni undu ungithengera mundu ya ucio tari justified ri wa mbere ni kinjuge atiriri tuke thiini wa ugai kana migunda kana tiri tondu ucio niguo utongoretie hari migambo ucio niguo utongoretie hari yumi niguo niguo muthuri uyu waria uru ri muthuri uyu waruma na kana ruta mugambo ri wa mbere tiwe mwene tiri mwene tiri ni ngai ona uria wa muciarite ri ona tiwe mwene tiri mwene mugunda ri na mwene tiri ri ni ngai andu acio eri ni a ngai koguo ngai ena hinya wa gutua ciira ungi gukira uria we koguo of course indonesia koguo arumanira na araruta mugambo kindu gitari giake ndio anyita koko undu ucio wa kuruta mugambo hatari kihoto ri
ne akoro woke hoto hari ngai okay ne muciari waku ne na hinya ne gukagwo na hinya waku uta mugambo no ngiaga gukorwo uri very keen woyo mugambo ucio ri wacoka ku akurie ndu gacoka ri ne gucemania na maroho na maroho ma matikorogo mari mathai maroho ma makorogo mari maroho woru tondu ne gukuruma akurumi hatari gitumi Niko weka angwe kiri yodu hatari gitu. Na we moru meku? Eee. Kwa kwa hali spiriti ee gedire ni hindi waku. Eee. Ege kiyo ni modu wa uyu. Eee. Na modu wa wukumena. Eee. Kwa kwa ogedie otari na hijama agai. Ni otari na hoti wa agai li. Hawa kugiririe. Hawa kugiririe li. Ona hatari mwene mwunda li. Eee. Ona hatari mwene teri li. Noma uko nyita. Noma uko nyita. Eee. Udulia uko na mwagiri li togo wali ya li. No uthie ho. Eee. Na no ukinye ho, for instance, tamu ndugu wa lidia biga hapo, akiwa shiana ili tuituwa kwa mtu mdia wake, itikale mamungudo shio. Na akikuwa akiwa kati, akiwa kwa ugu. Lu adewa nero matikale mamungudo yule, matiti na hadu hagi hawa ikara, na hatiri hadu hagi hawa kulema. Leku kwale maga no wadua ya matu ituwa kwa mtu yule. Leku baki kaya kukugia na dhina. Na thaka meru no ya kiona todora. Na thaka meru wakena moshi ya nesi yake. Uwa kaya kukua kujulia kiulia. Jibwena nile ya kawega muno, todo duga tayaga ye. Enda hinya no hoti. Waguga ahia kiri ya gitani na gitumi. Ah, that's a good one. Ndwa ima kwe na ansa? Waguga ahia kiri ya gitani na gitumi. Kogo na habile, kiri yoka furi ne kaburu yuleko. Osio. Gekomba ho wake na mwabu wake. Na mwilore di gemwela. Wewe walidie na walu madie na walu tide mwabu. Natiwe mwene tiri. Mwende tiri ni ngayi. Na wakonu walu mwende tiri dukana le mwone ya doa ya mashiari umetu ito kwa mutumia. Nina nide duga kaya ngayi. Danyita tiri yu dao la anima. Nadela ngayi marime na matahileke. Nalishokia tiri. Kumobodhi matolite marimite. Na kutili ndo marimo. Tondo roho shiole ni kuhotuo ni hinya wa gai, to hinya wa gai neguo, na gai niwe mwene tiri, na niwe mwene. Kwa kudwa nege nile gai tiri. Gemwena tiri yoyore, ni wahalume iwo ni mwene kwete haa. Na mbiga kwa yake mdame ya gidi ya hinya, ni wale nitu wale yaku. Na kwa ya tiri yotuike wakule mo, nishia nashio nishia nito mwishi uliko. Toshi umete ndeo yake. Wana kule makinya ya marina wili mwene nefiyo. Marina wili mwene nefiyo. Na makauta mbiga abo. Ati mwudo dukane diyo. Na dukana neo mwudu. Ginya kukoboli diyo dukana koboli diyo. Ona dukane diyo. Yani kukule ikara kahawe uleo gobotu. Ule ikara kahawe. Na niho kukera na koko na kasupa hayo ni ya hitukira hauja. Na mbiguda ya agia goro. Na dogetia nani wakeka nyubaka higa. Uleo kanyumba hile kadoro. Tondoreo kana nesu pahaewe kana nendo edo kieti ya. Ona kanyumba pahae kade. Bodo ona magi wate nenego kushokeli ya besha. Mahi tukire kwanyu. Kana diti mehe tukire kwanyu. Doge ya besha ishiyo. Tokore muna kwe kia tia. Kwe kia wali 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 tia. Angikoro kwe na maudu magituma mama tutuweke kurumo. Tulesiana, kana hindi thuri ya siya, litu umesiana siitu. Gai arote idia, tukaya thugunda even before. Nigeza tutigatira siyana siitu iruni, na tutigatira siyana siitu dhena, siyana tostiragolete, ikule, na ikinye hau ikinyete, tukaniga nionelu wala tulete nao, tukamatigira kirumi. Taiwa hefa mfamili gulenge, yagi inone madhina, tondo, ditima ni ahi tokila kuhu, na shuma ya Safaricom ni mwona hao niho hega kebusta niho hega hao mikila kebusta kuko no ginyamage yangu nile kapusho ni kanini maake hao kapusho ni kanini nigeza maake hao na todo muka bono wadu tito matikanane kere mwono yuko dia ado mokili ya busta Safaricom duri yuko matia lidi kanine to mati mwondi neti kwe dia mwondi nene kune kira Safaricom no mwabo nuwarute nuwarute ito na besa ni maki kuma hede ya kei hiru hau kutula ka hiru tondo ni maana ya ni tondo maana ya ni tondo maana ya ni
maundu mwiroreri marathi oma technology irathi ogikura ogicenjagia na uria riuturi ri tigwo twari tigwo twa na cia ituma ngeugire tutikendie ri ndu niturathi na mbere guikuraga fara ni gahitukira migundaini itu tutie busta ni gahitukira migundaini itu hauso maingi ni mahitukira migundaini itu na riu aciari tungitiga kirumire tutari justified ri okay, reke ni matiga ga imbini getha ni matikane nyarire na kwendia. No maita maingi ni tureikora no nginya tungi tungineana kapushi. Na ti ati ni ni ugure. Ya ti ni uru. Tori uri afara fare gwikira. Tori mi ya busta ge ukire wakuri. We na chora. Ya busta ge ukire hakuri. Ona ala moje meri urate ibika ni busta ri. Iyo. Na zete waka. You see now. Le maturite manyari. Du da forsi wo kuthie kumera ya kiramari. Na tugithi tukihoya. Yes. Tukiruta ri igongo na ria gukararia mugambo ria. Eh nigetha kwanjire. Riu tukoragio horo wa mugambo. Eh. Mugambo ni uranyarira micie, mugambo ni uranyarira ciana, na mugambo ni uranyarira aria meku. Eh. Muciari otani na muciari otawe. Hindi ria ukuruta mugambo. Igi wi murakaru. Igi wi murwaru. Ona hiki tiro ndio rona torenda gukua. Rutaga mugambo guturia mundu mugo. No ti mugambo ukunyarira. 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 Ona ngikoro mundu ucio ndia kuhitithie. Murekereria magacira na ngai wake. Ukugite kuri kuri igongona ria mugambo. Ni igongona ria. Ni kuri igongona ringi. Rekimi mina mugambo ri. Ah ni tofauti kidogo. Tondakwira mugambo ri ni kuri mugambo mwega. Wakira thimo. Kirumi kana wa kuruma no kirumi ngikaraga kirigia kuharagania gutire kirumi kiega asa gutire kirumi gutire paisa njega gutire thubu njega thubu ya ingira ni ingi kirumi na kiore ni kuhandwo kihandagwo ni kwario kiaragio kirumi mwene kiari kiaria ri ni akoragwo I hari mundu aranyarira na hari mundu gutura na thina Eni areka ugo delibari. Areka ugo delibari. Akimenya kani da kunyarira. Areka ugo akiwa ni da kunyarira. Akiwa na hawe tonu. Washia la mwana wa bende na washia lila goku. Omenye goku tinadari. We. Akaru maka omenye goku tinadari. Aya we. Wangu ya teru di onari udi akimaka. Nane mawe ina wa mani atirele. Siana sito na isi ya lile nisi. Ona ite kwenda. Kule mundu urari po. Kule mundu. Ona. Ok. Leke tuge atirele. Ona daena kire po. No mwana. Sine ya gia mwana. Dari ma prepared. No musia lile nduwa investment. Ile ole kete. Oka nakara ni mwana. Oka mbele kwa le sigo. Oka mbele kwa. Yani kwa le sigo negative. Angare ke we kati. Angare kati. Kuwa ni kugate. Sigo iso tuwala. Yani iso kamo soki na siana. Leu chungo iso nejo. Muno. Todo urekora muci urekora mwana ri ono kimurumaga ri ni aratukia mundu thini wa family ugakora we uraburuma ri ona we ri kana ka mbere wagiririo kwanyu o we uraburuma ri gima yumira mudi gima yumira mutwide o we uradia cigo njuru cia kirumiri o we muthuri uradia cigo njuru cia kirumiri ona we wahikani wahikirie mundu we na mwana ona tiga togwo ona ringi gukorwa atirire kuruba kuri we uraruma na ri kuri kana ga kuge ha kuri kana otete ha kana kana otete ha kuri kana ociari thiti ha no we ndukwenda gwaku guciaru no we ndukwenda guciari guciari thi na ni gucoka urume mwari guo tondu kabele ni agia muciye na mwana gena nginya na gwa baba tige tigwe ko guo ringi ana tukatiare tigwe ko guo ringi ona tigociari na kangi guku kwa bahati Ngiri kangega goka dari mwashiri ni mara contribute ashiari watire ashiari ni mara contribute ginya ciana kurutanda aiye kurutanda tondu mwana ri akiagire thayu ri mwana ri atwikire atiri ri tondu menya atiri ri okay yes mwana ucio ni kau we kuringana na wenye kau no undu ri atwi ni atiri maundu mothe mekika kwa wega kuri athe ukete ati mwana ucio no kite ki positive ri undu ucio no uri uka undu uri uka wa ni uri utwika wa guteithia kana kumuteithia niguo tondu nita kana kangi tondu ndamakai ari mutumia wa njiraga ati muthuri we ri aturaga rumaga mwari ni kana gake na ngiyo na mutumia ucio ni amaka muno tondu kana ka ndoyo le kakaciara e ndo ona no kagena complications ni ndo wa hiyo bisi
Yuwa kaja kana kama uli agasi ya lito wega. Pakiki na meri yelele na tuikile koti. Ya. Weta tome kwa hiyo kuhoro wa kenu pikeu. Na tuchoke ni tona kuhoro wa kenu pikeu kiara giyore. Yes. Noka yuwa mudu etamuari, kana etamuari yu. Akamutene shugo, kaduwe ni lake. Dugete idia. Yes. Dukagunika. Wewe uturo ugo ururaga. Yes. Wewe uturo thiururukaga. Yes. Tugakindiria. Akarekeria ciugo cia irumi. Ona ni kuri aciari nginya makinyaga handu nginya gwita ciana ngombe ino. Wewe wana ngombe. Wana ngui. Wana shaitani. Yani kirumi giothe uthiri kiotangiingira ke. Ukagweta ciugo. Na ciugo cio ni ciugo ni maroho moru. Sika investo thiini wa mwana ucio. Ukona kana karahana ta gakoma wee. Nitaka kurwe, nitaka gui. Okiro getire. Mwiro ni tukwaragia uhoro wa ari ohe ni meku uhoro. Na tukwaragia uhoro wa magongona. Igongona riria ringi ria gatatu. Ni igongona rikoragwo physical. Na igongona physical ritararutwo na mugambo. Ona ko ni riku ni rikwaririo mugambo. Rikagwo kaingi ndumaine kana rihithite. Mudai gini. Hari gogona dia tidak iga norok. Nah, mana gogona? Ini gogona dia tidak iga norok. Yes. Di kanona. Otoria nak ku kukora gu mega bo ya kura ya kura adima. Lekio kara adimo ni mutu gateli. Lekio kara adimo ni fafa gu. Kanu kara adimo ni shu shu gu. Otoria na we waya gai gogona. Igongona ugatwara kwa mutungatiri kana kuri ngai igongona tachapo igongona physical rigathie kwa muthenya kana kwa ndotheri igongona ri ugatwara mbere ya ngai kire ugutwara ngoro ni njo cia mugunda kana ni besha kana ni nyamu ya gwitwa thakame ni kindu physical ni igongona kindu physical uratwara yes ukienda kirathimo ida kia mushi waku ona kana kia kihiko giaku kana kia wira waku ukarugabya kigongona ni undu wa maundu mari urenda urathimo na ukarutwo mugambo yes thutha wa igongona wa kirathimo ni kuri magongona mangi namo marutagwo kwa ngoma na mwirore ni hari kaundu ndienda gukwira uhoro wa ihoya ria Mwathani. Yes. Ila nemwanda ni ligo gati nili. Uthamaki wa kuoke. Otole ya weka mwoku. Uthamaki wa kuoke. Ole weka mwoku inguru. Uke wekuo mwoku. Kuku kula kula kuli gongona. Likora mwoni nili ya kuradimuo. Na kuli gongona nili utaguo. Yes. Ya kuoha na kunyalira. Kuli mwagabu wa kunyalira. Na niku mwagabu wa kuradima. Ugo kendo. Ugo thio. Ugo tuwalira. Ugo tuwalira pasta wa kwa namutu. Nake murogi okana na kiruria nguo yaku utuko kana aka ya nguo ciaku cia thiini agatwara kwi murogi ungi munene igongona ririku aka baka kure ndenda kagunde ndakanete ithie nacho ni mwako ni urugiro nake nigwe kirogi ko igongona ririku ari igongona ririku nginya kuri matwara na iheo na ni kuri matwara na beja na ni kumwa matwaraga ito. Otole na okuoya otwareka. Ni uthamaki wa igoro. Wi kuotoria wi kagwo guku. Ko wa igoro ni wa kurathima. Wa ukuthi ni waku. Wa ukuthi ni waku. Na maundu macio ni maingi muno. Tondu maundu mamwe urona magituiki kali. No wisi ni maundu tu ma kawaida. No it is most likely. Kuri na kaundu we karathi handu karathi gataroka wega handu. Tada tadi gua nak kuat sini gua lagi hari ini. Bibirnya gua tadi dia cuma aroma idan. Nanti kalau ni tu dia aroma dengan kaidan. Aroma idan hot tu erop. Ati kumok ya beri dia ni. Mehi ari kena dia kumok ni. Limu dua tu bila dia kumok ni. Aroma idan. Aroma idan. Kau biar kamu hari. Ona no udah me. Nah itu kido. Nih kita udah kido. From tu erop. Yes. Aroma idan tu erop. Romans 5. 12. Verse 12. At the sin came into the world. Sin came to the world. Mehia mokire the. Through one man. Kogenera mundu umwe. Mehia mokire the.
kugethera one maso kwadagora ngi hutidi atirini ona mehia ni mokete kugethera mushushi waku kugetha mundu umwe ila ari baba guo kana ari guka guo kana wewe ole watu bekire kana ole watu bekire ri mirimu ile igu akuri yokire kugethera mundu ucio umwe na mathina maria megwa akuri mokire kugethera just one person tondu ona mehia gukuthiri maingirire kugera mundu umwe tondu kode hithie ri gutingi korogwo me tajira tiri ri kure urenda kuga ni kuri mathina makoraga mundu genuinely na kuri maundu mangi makoraga mundu utari na genuinely ba ate kuri maundu tuga tiri ri ni kuga ugati mathina mara mundu aragerera ri mare hiro no makoro marehetwo ni mundu kana makoro mari ma kawaida ni kuri mathina ona 70% ya mathina maria twina ti maitu mathina maria twina muturagia namo ida ma mwire maikuo kana ma wonje ni makukuithio tondu na kire gitumaga tukue ri ti we wehirie ni ucio wehirie ni uria wehirie ni adabu ekirie atia tondu ko adabu ndehirie ri tutingikuaga tondu haramu atiriri and he has seen brought death Yeah, mehia make makirege kubithie ri tutingikuaga tondu haranga atiriri and he has seen brought death with it yeah mehia make makirege ku ri ukuaga ni ndu tondu adamu ni ehiri na we koragwo na pressure to kuri mundu ehiri kuri mundu warehire kigongona gitari kia ngai gwaku kuri mundu okire akibuta kigongona tau kahinda kare ho tigari gwa nduma menyete ngai ingiri andu ingi mari ago na haraguri na by the way atiriri ugwa tene ri utiari undu muru guti andu ndata atari undu muru oku ni waigwa ga bito ate ucio ni mundu mugo uncomfortable ucio ni mundu mugo ku na no kaigwa atiriri ngania ri ni mathia ga kwangania mathia ga kwangania kuragurirwo kuragurirwo ni ga tena ya ni ugakoraga ona ringi mugundo ucio mwiro ri guikaraga ni ucio waciari ri riko kwari kina andu kiorogi kwari kina andu gya kuragurirwo na kwari kanyumba gakitwo gacuragio mithaiga na gacacurio inya na gacacurio mithaiga na indo nyingi na iyo hindi iyo na we ndwari ho na we nginya ndwaciari two kanyumba kau gaikaraga kimomorwo haya tiri ucio uri maga wana rutiro igongona rirongoreirio maundu matari mega na gakamega itwo thi na kathoga itwo thi na gakorwo ringi makiruta magongona macio ri ni maragia cigo cia kirumi tatira tiriri tiguaga tiriri no goro wa ku twendi wa tukutu tiguaga tiriri ati ungigira urogi kana mithaiga ri iticokagio iticokagio na ikage ta handu ona wanathi kundu kona andu marari mamakihukuragia cuva Mara kura shubo ya nafa thakame itura gathi ugathi ukahikuria mahinde mathikirwo kou mathikirwo kou ona kona momotari magui maria mangi mangurwe maria mangi ma mundu mugathi kuria ginya matumbi mangi matafuthaga mathikirwo mugu rebo maundu macio yani iyo ruisho re ile kuo na ni mawiro re ore wa mane atiriri na tondu hinde yo andu mathiaga ugo matai na problem mundu athia o protect to da kwa na problem no kuringa no andu anyita ni atiriri magongo na macio mathutiro hinde yo ri idu e generation no mara exist no mara exist na to mara to affect na jemo maroka o idu magaturia ri twa ri dia mete to gikorwo uria watongoragia ni gwetituo ugakora murimu uria wa muragire ndogora gukora ndogora gukora karore yo kaun no karore gatambi ugacoka akagure ngwire makahinda kare hori ono ko no kuri kinya ta ici no ti muno ri athuri ni mahikagia ti ni aingi muno na mugeto ati ni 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 ugakora mutumia umwe ri aikiririo ri ungi aikiririo ri ungi tondagiaga mwana waigwa okay riu ri hindi yo rigwa riu ati atumia mari aingi ri maundu noguo mari aingi of course noguo ukoragwo ri hinya kumanejia andu aingi mari hamwe kuri ugu
mwiro le ndi twacoka ringi na turuga turuga tiriri aria ohe ni mohoro na twacoka tukauga ringi obere ya ngai aria ohe ni kuhoro megwikatia mekuhoro pastor ukwaragi ohoro watumie ngi kwaragi ohoro watumie ngi tabuthina mwingi wa muturire bitu wa bagia hau kana wa mbiriria hau ni wakoraga ona ginyo muthi gutikiri watho ugite mundu dagakeiki ati mbiengi ni kuri watho muitikirie tene ni wakoraga hakuhe o muthuri ena atimia makiria meri uthie na iguru na ni kwari tumi nyingi muno cia tumbaga mundu akie mutumia ungi no no riu ri ona ngo na koni mutho gutha ati watiriri no ni u muno ati kama muthuri age na atumia ige no mutumia ati Kiria kirathimo ona kirathimo ginya ke bibilia ini kaya rathimire adamu na kiuga ugie ciana nyingi tena ginya ciana ciari utoka na mucio tari na ciana wona gotari murume koko athuria tena ni methaga mutumio kumaciarira ciana nyingi ona ciana kona mecira na ginya tuciari tototu be hau before kidogo ri twende twi ciana nyingi ne kwali ku yuka ko mi ko mi ko mi ko mi da to na ri kitwe tu kehera tikanyorona ne ku akora ati mutumi ucio ri ni aga bwana koko muthuri afosagwo ko ko hikiririo ko hikiririo ge wa ciana ko hakinya handu ta hana ta penini na penina hana bibilia ni ni aga bwana no penina ni aga ciana no kinyururi ri na kirumire igatura hari uyu twenina etage hana thata ndikanona nake muthuri tucio agira mutumia ungiri mutumia gukaciarite ciana nyingi na bagikena na uria nake ciana cia ciarwo guku ri akagio ni kiha tondu amenya fiu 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 ni utagia na ciana akaigua ruo uyu nake wambia kugia nyingi ri agetia agetia kinyururagi uria na kiuria ni ndu wakinyururie ni ndu wakinyurira kumenwo na ndoi ngaithi akatia ya magogona na mithaiga nigetha gwetio cio gwetio akamwira akamwira na kadua upenire ni ukugia no itiga gutethia bigo cibo ati ni ukugia no itige kati itiga gutethia kigo ke ni valid until no ngia kumenya kigo ke kuri undu kira kira mini muturini waku kana kuri undu kire ka test ratio ndi wa family yaku na nikiwe oina wa mane atiri muturoreri in case kwe nondo ongeda kuje kana kuri kiuje ongeda gukirify no kana wina kaundo ongeda kuje kana muturire wa na bare past eri ha na yakwe rio ha no njuge kiuje kana muria wi yake ne no to musokea siurizio na ni ndo was ni ndo ido moni ki kana messages ni ngeje tulikaga okokaga face okoka visit YouTube ya kabule wa makothe no ka subscribe no ka like ngeje page yako andigetha maundo maingi tondu kuri mojika gira Facebook na kuri juka gira handi geto bakora mutu kwa itu kuri ndu ukora yes pastor ukakora ni wagia ciana yes ni wega no ri ukitarari yes no ciana ciambia kuhurunjuka kumuria muko ati ono ciarite hatire faida ono ciarite hatire faida imwe ni kwiuraga ire ingi ni njohi ire ingi hikanagia igiteaga ire ingi hikaga ikihikukaga ma accident ire ingi mirimu yes tondu uyu athiria kihanda kigongona akigira indo akigira indo guo nikio urakora guo yaku ni iro ya theithi mashukane moyo makati maka magathi kwi mundu mugoka na kwi murogi akabitira magongo akagwa ndirenda nyumba ino ya wajiku na ciana ici cia wajiku ithire na ciarithike ukaigua ni atio nguku ni ati anga ya mwiri umwe anga ni atio ke mukanye mutune akanetio ni atio bale oma bale oma kinyangi duraki dua ku kilo idato kodi wandam shindi shikaru tabako goda ma goma ni kana nyumba yako yororerio thina
na ciana cia kuciororerio thina ati ona tondu wina cioguo iko iko hana tota ciarire tondu ru ti mutumio uyu ti mutumio wabia wa kumena ona muthuri uyu ni abia gukweherera tondu muthuri ni ona kundu kungi areto baba Nikadona, mutumio nake akagwa ni ukuona. Na nikio kuona mwathi ya thia ri, wete ya muthuri ya guci, ugakora nake muthuri arakire guko. O guko. Nigetha ugetia gwethu. Nigetha ugetia. Kwima gokona ma mahanda ku physical. Ota otoko ndago igogo na nitwara ku kanitha ini, ngiri ya tifei, kana maguta ma mita mayo, kana o kindu kingiga twara ku kanitha ini, igogo na ria kirathi. Ni kuri magogona na nao aya maruta, magatwara kwa ngoma. Ni umundu ucio nake ri magukona macio maruta gutuku magukona mangai makirutwo muthenya ri muthenya wa sade ka muthenya farigici ri ana ma maruta gutuku na nikio ti is not a bad na nike kwira mwiroreri ni marakorwo nja matari nguo ni marakorwo nja mari nja gutuku mari ndu imagithiruka na thuti ya mwathani tani we he umwe he umwe we mutumia wa thiruka nyumba ya murio arodia murio ki athiruka nyumba ya murio mutumia akeraga muthuri atiri ni ne chiku wa mundu agithiruruka utuku na timenja kanu rimwe muthenya umwe ri makiakeana meto na makengorotithia na kenyina wa mwanake ri ni guthiruka thiruruka tondenda ga muhiki uriku oha ona ha ka bedroom ka ona ha thuba ba to wake ari ai mana inyo na ndo ta oha na ri jaga ri ona ha ba ko magari tondu ku hoha ga ndakana ciaro ni kunyarara muka wa muri uri akihada bithaiga agithada midaiga nake muri uto ni ake ni ake rocio mundu ri aguiraga ni muri uri kimba ka hora na to na tosi na tosi agakiona mundu miko uyu akithia hora ti tosi ni hindi ya murikire ri he na ukiona ja la wa muciari ni ndikiru isi kini tiare he tiare he ma 150 ikitu na kwira tiri maundu meku ni kurikirio matarikiriti na kugoreke tuike tutige ikare turi naive tutige cire ati maundu matiriku no ti ari kiuria ti enda kuria and it is on behalf of mutwiroreri atiriri ni hari fata wa mundu ri utani ugu ri na family yako ngakua igongona ngathie ngera mutungatiri wako kanithaini ni ndahanda kigongona giki igu ri undu muna na igongona ri ri kuri undu ringika iguru ri magongona mara mangi mangi andu ni mundu umwe kenyume na family yako Mati kumare tu mau bila mahal ma, ilan oli. Netole kiri. Netole kiri hata mu. No, oke dia nak ubere ni. No korang Yesus Kristus. Yesus Kristus. Yesus Kristus nak kiri. Nere, ada mu. Aku orang nama dia ni. Nama dia nak ikut. Gigi gerah dili. Nama dia nak ikut gigi gerah dili. Gaya ni. Nere bila adun bego dia. Ni ndu wa thihia na ni ndu wa thihia ruta ngura ha Jesu Kristo ri hedia kayo ni re we hia ni wokire ri na ndu ni mehirie ri na ndu ni makwire muno ri na ndu ni mathirire ri tondu we hia ni wa makorire ri na we hia ngo ratu ma mathire ri ginya muyoro uri angai we mwenyo yarehire arehire no ndu wa thihia ri tiga ro tiga nduhuture wa aya ngita kwa bani na behia tondu maugite kuri mundu umwe yes no idea ngai onire we hi onde we ikihire muno ri yes ne hari go ngona arutire kigo ki ugenda gucoke ati ni kuri go ngona ungitwara nyumba ine ya ngai yes kana utware kwe duka ta ya ngai o hari ri yes igo ngona ria kuni na behia kana kuni na igo ngona ria hathirwo ni tari ria ma na ni tari ria kihoto na ni tari ria ngai tondu Jesu Kristo na kere hiwa hana igongona kuri kuthahia ri ugeko ni kuthahia urathahia ri eh kuthahia ri ri ya Adamu eh kuthahia ndehia maya ma Adamu na igongona ri ri ya Adamu unyitiri ri wau ni kitura gwa tiriri tura menya ati oho ari oho ni ku horo maro kugo ri tura guthomithia maundu maya ri tura nda wicokere we wirore ta mundu we thugunde we ta mundu umenya atiriri ndingi kwina maundu utaraerewa umenya atiriri guthiku from here where do I go alafu let me tell you yes kagure ona mundu ahika kana kuguhikite mwirore riri kana kuguhikanitie ri ni uri history yaku na mundu ni uragia history yaku ndu guko kuko kuathi guko athi wa hika mundu ni uragia history kuri ari akuru na ri kundu kuriko
history jega kana ju kana history nige za wikale ole mu nige za wikale ko kemenya na atiri guku ri ni kwari kina eh nyina wa ma thaithi ro ri na kana nyina wa ma ri ni ari mundu mu eh na watwiragia ona ko ndira ukenda ka muti ni ri ka ukakora ona ukenda ri ukamenya gaka nda hanyo ha utagiro ba goko Kana doe kani kwa wetetu. Mare helisha.
Elisha no igogona arutire. O igogona arutire. Yes. Muno ya rutite igogona. Nakio wakaduka akimtarea. Nakio wakimtarea yake. Yes. Koko ni kurabatara na urute yaku. Ria muthinjiri ngai. Na ria dukata ya ngai. Nigetha oko ni gukuoka kana gukutura. Oko kuri maurona matari ma kawaida. Na mareki woguku. Ena mutungatiri. Ena mutungatiri. Ego ka otorerisha okire eti diega shube agikoroga natumai yes agikoroga yes daitire tirine agiroka karoine kaliko o kau akigotoria dauba kumo muthi karoiga gatika hunithia ri yakarathima nidakarathi tonde kumboka ri tonde kutukiga nidakarathima gatikoraga no nikende koni waka kale yakaga gatikoraga gatikaro aria Nakatika hundia. Nidakara di bakumuri. Nabibi wakakuma hedio kinyare. Igokona ya kute jeri gaya ugama. Gutri igokona ya kere mamora gari. Wana magisho kia liyao. Rikora wale. Nane nivoy. Don't tell you to do this. Nige za mudu aroge mudu li. Kanakoli mudu tosi we kire uguri. Nifaita ili kumudu siya kona wana. Noto guo. Mahinda mare ya Yusufu afage yo. Niali ya njina ora guo. Yundu akurotaga iroto akamera ndironi ne munyina ndirine ndironi ne matea akese ni no iruma igwire murogi kirekaga ri ona ndi wakakanyo bakaiga ri tondu urogi umanaga na wiru kagure urogi urehagwo ni oiru ni mundu aga oiru kaingiha ukaingiha ukaingiha ni ugaciara urogi ugaciara dikanona Ona no akakanyo bakaiga ri na ginya ndo ikuri ronire mbesha ri Ego siya na siya kune siya di university ni siya hitu kaa Na siya kaiti ya tau mire di Abagi ya Nekeo yuge tumaga Tika noona No Hale muruwa nina na muruwa idena Yusufu ni Hende ama mufake ile kumuraga ni Oli diyesi ali ya nina hati ni Togegu na naki Ni uduwa kumuraga Togegu na naki Togo uga hati ni Hatikoro ukiku nigi ya kunyalida mundu na kumuraga mundu Todo na wangu uraga kana wa muruwa liya Dugutuikare. Ona wadaga nyumba yo yako to nyumba nyingi citurashikinyite rento ri. Tondu wakire, wakinya rento ri. Agiuka, akiinge. Agiuka agikira kigongona na akiaria. Na tondu ena roho wa kuhari. Tondu jira mwiroreri ngukwira muthenya wa umuthi. Goma kana murogi na muraika wa goma. Mana ya gucabi gwetu oya. Kuha na kuhi. Ni mari goma ni ari ni ahetu goma ni ahetu chef ya kuhinga ni ahetu chef ya weka te ya kuhinga no da hego ya kuhingura tondu ndangihingura ndangirathima ndangiohora tondu wira wake ni kuoha na kuhi kugo mokaga makahinga na mokaga makoha ona ngioha kugete undu gya kwirira njohire niki ndahi hinya wa kuohora ona ngirira kana chama ni na mathina ginya gwake mamukore Ni ndo ndo ucio ki. Dangihota kuhora no ahonokire. Dikanona ya interview. Ngai abuhere. Nigetha ndia cigwe ndi kwaria ri. Okay. No asiro ngasi ali roho ini ucio. Shafi no yemo ya ngoma ya kuha. No nake ngai kugera kwa ndugata yake. Yes. Ngai ari shafi igere. Yes. Kuha na kuhora. Kogo akora kundu kuhinge ri. Ni ahingura. Na ndike mwete ati nini murango ria hingaga ri gutiri ungihingura tona cha bya ngoma ri ndire magoko ingura kuria ngai ekite ri na kuria hingite ri gutiri ungihingura ri no ari cha bigire ya kuhinga na kuhingura ri muno gioka akahinga ngoha akoha mciana akoha nyumba akoha mahimari ya nginya kiria kiugo na makiaragia akoha na thaki Ndiwe ga pasta ne shigwishi ora tuhingura nacio ora bingura mwiroreri nacio na ne ari handu kwenda tuthiire kana twambiririe tondu ne hato kuhiririe muno igururi magongona kana magongona kana mari mega kana mari muno na ndo na mbere ya tuthi hau no kuririkanio ringi wega ati program ino itu leke aria ohe mohorwo Tore mbio na kazi inuwa YouTube ya kagule wa makode. And, unge subscribe hau, no kara ikipenji ito ya Facebook. Nyo lekora mtoke kodi zikanya kaya tuke kuwania.
tugiko notify maundu mara maingi turathi tukiyakulodaga messages iria ningi turathi tukiyaragia uhoro wacio riu areka undu very pertinent kana pertinent muno ingienda twaririe uhoro waku pastor uhoro wa mwana wa irigithathi ni wega muno kagure makothe ni wega ni tondu waku na wakwaria uhoro ucio tondu undu uyu ni ukoretwo uri kiringa kinene muno kuri andu na ciana cia irigithathi cigakorwo cikuĩte mĩrigo mĩingĩ hĩndĩ ĩrĩa waiguire mwana wa kahĩĩ wa irigithathi na ũteithe kiugo kĩu nĩ gũkuithia gĩkuithagia mwana wa irigithathi mĩrigo hĩndĩ ĩrĩa waiguire kĩrĩa mũirĩtwo irigithathi na ũtanjina nĩ magongo nĩ kĩmĩrigo makuithagio no itanamba kwaria ũhoro wa mwana wa irigithathi rĩ nĩ kwendaga kwaria ũhoro wa ũritũ na mathĩna marĩa makoraga mwana wa irigithathi tondũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kagũre thĩinĩ wa ciana cia irigithathi iria iciaragwo rĩ 75% ya ciana cia marigithathi rĩ ciaciarirwo manyina matekwenda kana matakinyĩte ihinda rĩa kũgĩa kana matabangĩte kũgĩa mamwe marĩ cukuru nĩ gũthoma mathomaga aya angĩ no kwendana marenda na matikinyĩtie atĩ matituĩte itua atĩ nĩ megwĩka aya angĩ ndĩna mbeca yakwa matibangĩte ithe ndarĩ wĩra mwanake ndarĩ wĩra mũirĩtu ndarĩ wĩra ũguo kana gaka nĩ problem mwana mũirĩtu ararĩ o kwao mwanake ararĩ o kwao matuĩkĩte mbeca maikarĩtie mendanĩte metereire ũyũ wagĩe wĩra no ũyũ wagĩe wĩra na o hĩndĩ ĩyo rĩ ũkĩrĩ maũndũ manyitithanagia wenda ũrĩkũ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio rĩ mwana wa irigithathi agaciarwo mwana wa irigithathi agoka no mwana wa irigithathi nĩ oka ihinda harĩ ngai tugaga harĩ ngai ngai okaga rĩrĩa kwagĩrĩire nĩ oka harĩa hagĩrĩire harĩ ngai no kwao rĩ tiriagĩrĩru for instance ta hĩndĩ ĩrĩa ciana irarĩ mũciĩ hĩndĩ ya covid ũngĩrora namba ya airĩtu arĩa matanacoka cukuru nĩ aingĩ mũno nĩ ĩramakia andũ compared na ya anake kwai tondũ ciana nyingĩ cia airĩtu matuĩkire makĩendana na anake na mararĩ o kwa nyina na marĩ o cukuru matirĩ mararĩkia mwana wa irigithathi agokĩra ha rĩu either arĩ mũirĩtu kana arĩ mwanake nĩ mwana wa irigithathi na ngwĩre na ũrore biũ na wĩke research ciana ici cirĩ roho ũyũ wa autism cirĩ thĩna na gĩkĩ gĩa gũitaruta na kĩ na kũbalance kidogo 90% yacio nĩ irigithathi makoragwo marĩ irigithathi 90% ni makoragwo irigithathi na angĩ 80% ni makoragwo marĩ ciana cia tũhĩĩ ndikamĩona kĩrĩa gĩtũmaga mwana wa irigithathi akorwo na thĩna nĩkĩ tondũ mwana ũyũ ihinda rĩgwoka rĩ we mwene we nyina rĩ aiguaga arĩ amenete mwana ũcio wewe mwenyewe akambia rumena rwa kana kau mwenyewe wewe mũciari wako mũciari ambagia rumena arĩ we tondũ woka ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire kwoguo ũndũ wa kana gaka ũndũ wa kana kairigithathi ũgĩgatamba kũrĩ aciari marakare rĩ we mwene kana rĩ ũgĩgatamba kũrĩ andũ angĩ rĩ wambĩige kũrĩ nyina wambagia kũrĩ nyina mwana wa irigithathi akaba akemena hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩa ndamĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ ĩtarĩ ĩroneka ndĩrĩ ĩroneka nĩ mũndũ na ũngĩrora mũno ciana cia irigithathi nyingĩ cirĩ thĩna tondũ manyina tondũ nĩ okire ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire endaga kũruta mananyua ndawa mwana wa irigithathi ĩkarema kuma manaruta mĩkiha mĩkuha na mbĩ makaruta magongona maingĩ keumĩtie ũtagatwona mwana wa irigithathi tondũ ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩako maũndũ macio mothe rĩ
kuri undu marai affect mwana na tima ti undu physical oneka no mwana ucio kuri undu ramu affect ti mwana nikamenya kalikamene kaliothe psychologically nikamenya gakende tu ona gakirumetwa ikoma ti mothe kire to gakimenya kali ukamu ri mwana ucio ababe muni nyina ri roho wa rejection wa bagia o kwenyina kumena mwana uyu akamena mwana uyu yes akamena mwana uyu hidiria mwana nene hari aciari nao makona na ningenaga ni muciari wa mutumia tondu ti aingi makoragwo makinegena makiruma imwai to nio yare mwana ucio aragerera no aciari ringi athuri ni kwaga ko understand na ona uringi manegenaga rimwe ni kuona uri arendaga gutwara mwari wake uri arendaga mwari wake athome uri arendaga kumutwara college uri ari na mwihoko na mwari akona mwihoko ni weka ati no nda akanyihero ni kwiciria ni kumenya atiriri mwana ucio ona agite mwana ri mwana gutiundu aragiria no arizi ri mwana agakinya gociarwo amenetwo ni hakwe andu othe mwana ucio akiuma ni umite na maroho ma miario kigongona kia miario kigongona gia kirumi kiaumire kanua kanyina amwe makio nginya moragia ndai uge koguo niki na ngai gutirari nake tigo rari muthuri waku wari koguo ngai niki makaigira ngai ngenyo takwaira ngai leo mwana ucio akauma ari na roho wa kumeneka tikanona mwirore ndi hakoragwo no na hinya muno tondu mwana uyo aciarwo o mundu uria wanegenaga na mundu uria warumanaga etwoetwarä ake å guo kå rä twambagä ria nginya kå rä ra kå rä twambagä rä ria mathä na o hau kå rä twambagä a mathä na o hau getwo rä twarä å rä a na ararä tie cigo cia kå ruma na ararä må rogi ihinda rä ngä ararä må rogi wa ciugo ararä må rogi wa irumi tamba gå njä rä atä rä rä kå njä kä å ria rigandindat mwana å cio agä tarä u no ti andå aingä tå ngä hota gå taå kå kana rä twa rä rä a rä na problem kanate na mwana å cio athiä å guo ndagä a na problem atiga kå rä ra rä ekå gä a na kä å ndå kä ngä atiga kå gä a na kä å ndå kä ngä rä agä kä å ndå kä ngä o gä thiä te kä må thå kä tie nä å ndå wa rä twa rä rä a kå rä å ndå å ngä kwo nä å ndå wa å hono å cio mwana å cio atuä ke å ndå å rä a ndä enda kuga thutha wa mwana å yå kå gä a na mathä na na gukawe nä amenya na gukawe rä ngä to ä kandä yo ä rä kä ndå kä a mbere biå rä no må thä njä ri ngai tondå bibiria yugaga atä rä rä nä ngai å mbaga mwana thä inä wa nda ya nyina ngoma nä gå thå kia thå kagia ngoma ona nä kwendendaga mwana ume koguo ngai akä å mba mwana å cio rä arä na destiny na gä tå mä kä a mwana å rä kå na ndombaga mwana å cio agatuä ka kä onje na ndombaga mwana å cio akarema kwaria ndombaga mwana å cio akaremwo gå thiä amå mbä te arä må gima meciria me magima moko marä magima na magå marä magima nä rä hia rä a må ndå o tarä a tå thomire no maritha nä ciugo cia må ndå nä ciäko cia må ndå ciatå ma gwä thiä atä a gå thiä å guo hä ndä ä yo mwana wona ä naga thä na rä theharia the better må thä njä ri ngai akorwo ho å ndå å cio å ngä naguo rä nä å ndå ngä ngai endete må no na nginya thä inä wa bibiria ona ngai rä a å gä te å horo wa gå thä nja kaburi ga kå rä anä ra na wendo na kuohanä ra å horo wa gå thä nja kaburi tika igongona tika kå ruta magongona nä ngingo ethe ä thä njwo na thakame itwo thä kaburi gathä njwo å yå må thuri athä nje kaburi ete mwari å yå warumire ete nyina å yå amå rumanä rie na mwana å yå ete ciana ciake marä anä re iruga rä a wendo iruga rä a kuohanä ra maå ndå macio merä nä mo matå maga mwana å rä a akahona na agarå rå ke nä hoka ndungata ya ngai yaruta igongona rä a kuohora mwana na nginya ndungata ngai jagu agä korwo nä rä cia rä ngä rire he mwana å yå mwathani mwohere bamä rä acoka yagä a na iuga
riagwitana tondu kanaga kakagia thina o wewe watuiwo no rikoragwo na thina asante sana ni gukorwo na ithu tafarini ino itu ate oho mohoro na ni mawira wa manager amenyathire aingianyu riu ni no maathi makihoragwo kihakiri nigetha mundu riu amenyathire ha atiroka wega ha atiroka wega na tukamwira o wega ati tafarini ino riko YouTube ito kagure wa makonye uka haha thi hago o subscribe no right page ito nigetha maundu mothe magiuka ri ugakoragwo we kana tuka ku notify ati ni kuri na kana message iroka kana ki kana ki ha ningi ino namba no uhurire pastor na ngiona ni no ujarithie nigetha ndeke tuthiruge ndoruru ndeke tuohoru aria turiohe ndeke tuohoru.